Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ na nĩ kũnjĩhokera kanya gaka na nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ na Ngai witũ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ithuothe tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube yakwa na Facebook. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte no ũmwe wanyu ndĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na kũhonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngwenda tũhoe nigetha tuthie na mbere na rugendo rwa tumo ni tondu ni twigire ni tukugia na program iria irigia na continuation tugie na undu uria turathomithia andu na undu uria andu maramenya na maranyita.
tukigia na ihinda riri na although ndirikire ndagicokerio marua ngirwo kana ni etikirikire rugendo rwa wendo na tuticokete kwaria na andu na ni ngoretwo ndi bice muno no Ngai witu no mutugi no tukwaraniria tondu last Wednesday ni twambiriirie undu uyu wa rugendo rwa atumwo nigetha tumenye atumwo Jesu Kristo na wira uria marutire na uria mehokeirwo na rugendo ruria mathire na ngikwira nawe hau uri wi mutumwo o kanitha-ini uria uri wi mutumwo guku gwa Theophilus Day mutumwo na tutumitwo ni muriithi mwega Jesu Kristo. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na utungata uyu wa Ngai. Ngai ni ngugutia muno na ngakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wa gutuhe kanya na kamweke. Mahinda niwe wamuraga, mathaa niwe wamuraga, mithenya niwe wamuraga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na rironeneha muno. Ni wega ni tondu wa gutuhe mihumo ino twarie mugambo waku na twarie kiugo giaku ni tondu niguo gitarie na niguo kwagiriire na niguo ari wega muno makiria kugathiriria thamaki waku. Ndaria kirathimo kuri mitambo ya Jambo Radio Network mari bururi wa America na aria turanyitanira nao turi thiini wa bururi wa Kenya na aria twihokeirwo wira uyu mwathani niwe twihokeire. Ndaria kirathimo kuri atongoria othe a Jambo Radio, ndaria kirathimo kuri atongoria na aria othe marutanaga kuo na ngamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Ngiatikia we wi Ngai utoranagia, wi Ngai umenyagirira andu ake na akagitira wira wake ni tondu ni uri hoti munene. Twi moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri tugikwira wi Ngai. Tugithii na mbere na rugendo ruru rwa atumwo, he roho wa ugi no menyo na uhe gwitikirika riera-ini riri. Ngwinyihiirie muno ni tondu we niwe Ngai. Ni wega ni tondu wa utugi no nene waku. Ambaniriria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. No tuhe mutaukire wa kiugo, no tuhe ugi uria wa ma nigetha tuhigirire kiugo-ini giaku mahinda-ini maya ma marigiririo. Na weka uguo Ngai witu ngumonogoci ni ciaku. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ngai witu arogocwo muno, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Mwi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya JRN kana Jambo Radio Network na Ngai amurathime. Nindacokia ngatho muroithe witu, nindacokia ngatho ni tondu wa kunyita ugeni na kunyingiria wira-ini uyu. Ngai witu akurathime muno muno na akuririkane hamwe na maundu maku mothe na nyumba yaku na undu uria wirigiriire Ngai ni ekuhingia. Ni twageire na kiriko na ndungata na ngombo ici cia wira wa Ngai na tukiuga ni turikoragwo na undu turarutana na ngiona ari wega introduce program ya rugendo rwa atumwo na tukiambiriria na tugithoma thiini wa ibuku ria Jakubu 1 tugithoma uguo nginya kamura-ini ka 8 na ngikwira tukwambiriria na mundu gwitwo James tondu James kana Jakubu ndoikaine ta uria Petro oikaine, ndoikaine ta uria Judas oikaine, ndoikaine ta uria Toma wa mahatha oikaine, oikaine o James. No gatagati-ini ka arutwo atatu aria Jesu Kristo arutaga wira nao kana arutwo a deliverance mari mundu gwitwo Peter, James na John. Na ni makoragwo no rito muingi muno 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 kiugo-ini kiria giothe mandikite na mugambo-ini wothe maritie. Uguo tugikirikanira na ndungata ici cia Ngai na ngimwira ni nguria rutha kuri atongoria Jambo Radio nigetha manjitikirie ikorwo iri program nigetha andu makoragwo metereire program ya rugendo rwa atumwo. Na rugendo rwa atumwo rutingithira. Uguo ti program ingikinya haha ethire rucio, ti program ingikinya haha ethire mwaka uyu ungi, ni Biblia yothe tondu wothe kuma Abrahamu mari atumwo Ngai, mari ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Uguo ni kuri kuria kirikaniro gikuru githia gikanyitana na kirikaniro kieru
giki kirikaniro kieru gikanyitana na kirikaniro gikuru. Ni kuri kundu kuingi muno maundu mathiaga ringi makahana ta maradifa, no kiugo kia Ngai gikoragwo ari kimwe. Na andu aingi ni makararagia muno uhoro wa kirikaniro giki gikuru, kana makahura, makoiga, makaria, no ndukanokirire mugambo wa Ngai kana mugambo wanario ni anabii a Ngai. Nindanaria nawe na njira ino na iri ingi, na maundu makwa maingi mothe ungimenda ni ukumakora YouTube-ini. Uguo wi karibu sana thiini wa rugendo rwa Tumwo, andu aria turanyitanira nao mari thiini wa bururi wa Kenya, aria turanyitanira nao mari thiini wa bururi wa Amerika, inyuothe muri atumwo na muri ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na ni mwihokeirwo wira murito muno mukuruta, na mukehokerwo wega no tugi wa Ngai, na Ngai akamutongoria na akamwika maundu mega. Nitwathomire uhoro wa mundu ugwitwo Jakubu, na undu uria ndagutariirie nguhighlightere hanini ndagika imwe nigetha uririkane. Ndakwirire Jakubu ni mutumwe wina mugongo mwarie na ngoro njarie. No ngoro eno ri ara accommodate ki? Jakubu ara accommodate arutwo. Mugongo uyu ni wa gukua arutwo kana atumwo a Jesu Kristo. Na gatagati-ini karire aturite ni ekiraga atumwo hinya, ni aragiria ariu a ithe witu kana ariu a ithe wao na njira ya kumongerera hinya na witikio. Na nikio no ngithoma ibuku riake kundu kuingi ni ariu a ithe witu, ndikwenda muikare murigitwo ni uria gutarie, ndikwenda muikare muthanganite. Ariu a ithe witu, witikio tari na ciikori. Ariu a ithe witu, uguo ari na mugongo mwarie wa gukua atumwo aya. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uguo ni twagithomire na tugikinyia kamuraini ka 8, na kamuraini ka 8 ka mwisho koigaga atiriri nigetha tutwarane hamwe. Akiri mundu wa ngoro igiri utari haria akindeirie mithire-ini yake yothe. Tukira na tukirikiriria tutigakorwo turi andu a ngoro igiri, tukorwo turi andu makindeirie maundu-ini maitu na tukindeirie kiugo-ini kia Ngai. Na nigwenda kuongerera undu ungi itanaingira raini ya 9. Kindiria kigongona-ini kiria uri, kindiria kanitha-ini uria uri. Utiganu ni gukorwo kiugo giki kia Ngai niwe gikwariria na niwe gikuruta, niwe giguthomithia na niwe gigukura. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Menya we niwe ukwirirwo mutharabai-ini, we niwe wititwo ni Jesu Kristo, na Ngai witu ndekurora ndini. Ngai witu ndekurora Theophilus Church, ndekurora kanitha iria ingi. Ngai ararora witikitie atia no mwendete atia. Uguo ri tiga gukorwo wi wa ngoro igiri, no tige guthangania muru na mwari wa ithe witu. Uguo tugithi na mbere na rugendo rwa Tumwo ri, ni ndirenda utaukwo James na njira njarie na njira njega nigetha mutaukwo ari mutumwo wa Mwathani na ari murekio wa Mwathani, no mutaukwo na njira ya wira uria arutire, na tukamenya ati ni arutire wira wari mwega. Taririkana riria mari kirima iguru Jesu Kristo na atumwo aya ake atatu, mari James na mari mundu ugwitwo Peter na John, niguo kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa ibuku ria Aroma. Na nitukurora atumwo aya me thiini wa ibuku-ini ririku othe, to ni njui tugukorwo ndui. Atumwo Jesu Kristo nitukurora me thiini wa ibuku-ini ririku othe, ati ni hamagwetetwo othe. Mwathani arogocwo. Totariu haha ri mundu ugwitwo James na Peter na John mari kirima iguru moimagaritie kana mathiete na muro wa Ngai agithie kuhoya kirima-ini. No kiugo kia Ngai gitwiraga atia? Nigetha James onekane ri na nigetha Peter onekane na mundu ugwitwo John ri, James ni agwetagirwo haha ati mari atumwo atatu kuhoya, makiona Jesu Kristo arigicirio ni mundu ugwitwo Musa na Elijah. Na ni tondu mundu ugwitwo Petro, na mutikahuthagire kiugo giki tari kiherehere, ndari kiherehere. Bwana menyagirira ciugo cia kanua. Na tondu ni ari mituki mwikire-ini wa maundu, tondu ni ari muhiu mwikire-ini wa maundu,
tumia lugha sanifu itari ya guthirikia nginya tari roho mutheru mwathani arogocwo tumirai lugha njega gukiaria kana explain uhoro wa mundu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu nĩ arĩ mĩtũki mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ na muonereine wa maũndũ na mũtaũkĩre-inĩ wa maũndũ niwe wakũranire Musa na Elijah akira mwathani kai gũkũ tũrĩ nĩ kwegai nĩ twake ithũnũ ithatũ gĩaku kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe na kĩa mũndũ gwĩtwo Musa kĩmwe o makĩruta ho mwathani Ngai witũ arogocwo rũrũ nĩ rũgendo rwa atũmwo na nĩ rũgendo rũgũkorwo na ũrutani mũnene mũno wetĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ na wetĩkĩra gũthikĩrĩria ũrĩa roho wa Ngai atũteithĩtie ũguo hau James akagweterwo ho atĩ marĩ atũmwo atatũ James Peter na mũndũ gwĩtwo John na ũhoro ũcio kahũrwo mũhũri wega mũno no ririkane hĩndĩ ĩyo marona Elijah na hĩndĩ ĩyo marona mũndũ gwĩtwo Moses Musa nĩ makuĩte na Elijah nĩ makuĩte makĩharũrũka kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ nĩ kũrĩ arutwo matigĩtwo kũrĩa thĩ na nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe wa matwarĩire mũriũ wanyitĩtwo nĩ ndaimono thũku nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga na nĩ yamũthioraga rĩmwe kamũikia mwaki-inĩ nĩ yamũthioraga rĩrĩa rĩngĩ kamũikia maĩ-inĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na arutwo arĩa matigirwo kũrĩa matiarĩ na hinya ihinda rĩu rĩa kũhota gũtoria ndaimono ĩyo na matiarĩ na hinya wa kũhota gũtoria ndamathi ĩyo yarĩ na mwana wa mũthuri ũcio narĩ wa mũmwe rĩrĩa Jesũ maharũrũkire kuma kĩrĩma-inĩ rĩ matongirwo nĩ thitango cia atũmwo kuma kanua-inĩ ka mũthuri ithe wa mwana ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Jesũ akĩrwo nĩ mũthuri ũcio atĩrĩ mũrutani ndeithia kwanja mwĩtire mũthuri ndeithia mũrutani mwega mũthuri ũyũ ndagũthaitha ũndeithie tondu mwana wakwa nĩ anyitagwo nĩ ndaimono thũku ĩkamũthiora ĩkamũrũnda mwathani Ngai witũ arogocwo na arutwo aku rĩ haha nyite mũno marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo Jesũ akĩmweheria kĩrĩndĩ-inĩ ndakae gũthũkia kanitha tondu eheririo kĩrĩndĩ-inĩ atigithũkanio na andũ atiga gũthitanga kanitha wa atũmwo na atiga gũthitanga kanitha wa ũrĩa Jesũ Kristo ekĩraga hinya na ũrĩa athomithagia mwathani arogocwo tondu Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ amenyaga ihinda ti ikinyu na andũ aya matigimarĩte akũhota kũingata ndaimono cia gĩthemba kĩu akũhota kũrutũrũra ndaimono cia gĩthemba kĩu nĩho ũiguaga mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kĩroho mũndũ ũcio nĩ mũgima kĩroho kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ akĩeheria mũthuri ũcio hau akĩmũtwara keheri-inĩ na nĩ gathuri koru nĩ athitangĩte arutwo Jesũ Kristo atĩ arutwo aku marageririe kũruta ndaimono mararemwo Jesũ akĩmũruta hau andũ-inĩ akĩmwĩra ũka ũnjĩrĩre ũguo na haha twaranĩrie arutwo aku matinahota kũruta ndaimono mwathani Ngai witũ arogocwo akĩmwĩra ta ndarĩrie ũhoro wa mũrũguo akĩmwĩra ambĩrĩirie gũthiorwo nĩ ndaimono ĩno kuma o waciarwo githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga na rĩmwe nĩ mũrekagia mwaki-inĩ na rĩrĩa rĩngĩ kamũrekia maĩ-inĩ ndeithia tu na tondũ arĩ na hinya wa igũrũ na tondũ arĩ na hinya wa kũharũrũka kuma kĩrĩma igũrũ no kuohora ohorire mwana ũcio arutwo ake makĩgega arutwo ake makĩmaka atũmwo makĩmaka na makĩgega mũno mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ nĩ kũrĩ andũ merutanagĩria mũno gũthũkia kanitha nĩ thĩna waku Jesũ ndarekire kanitha watũmwo ũharaganio nĩ kanua ka mũthuri ũcio kuga atĩ atũmwo matirahota kũruta ndamathi na matirahota kũruta ndaimono Ngai nĩ atũteithie ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũgũtaũkwo nĩ atũmwo na njĩra nene na njĩra nditũ tukĩingĩra thĩinĩ wa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 9 tondũ twakinyirie 8 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio ũngĩkorwo ndũrĩ igweta Bwana asifiwe sana angĩkorwo ndũrĩ igweta kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wĩrahage nĩ tondũ nĩ ũtũgĩrĩtio ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũtũgĩrĩtio nĩkĩ ũtũgĩrĩtio nĩ ũhonokio
kiugo giki nikiaritio ni mundu gwitwo Peter, na nikiaritio thini wa ibuku ria Isaia ukirora reference icio, na nikiaritio ni mundu gwitwo Jeremia, na nikiaritio ni Jeremia. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thini wa raini ya 10, nake uria mutongu nierahage ni undu ni anyihitio. Ugai ameni. Nigukorwo ni arithira o ta kiro kiria kia nyeki. Mwathani arogocwo. Ariu na ithe witu, mũrũ wa ithe witu Jakubu ararĩria ariu na ari a ithe wao. Githĩ ndĩrona mũrũ wa ithe witu ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage nĩ ũndũ nĩatũgĩrĩtio. Ndungata na ngombo cia Ngai ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage tondũ nĩathambĩtio na agatherio, tondũ nĩathurĩtwo na nĩamũrĩtwo. Tareke ngwĩre, wahota gwĩciria igweta nĩrĩo kũhunjia, wahota gwĩciria ngumo nĩyo kũhunjia, wahota gwĩciria rĩtwa rĩu wĩna rĩo inene nĩrĩo kũruta wĩra wa Ngai, no tareke ngwĩre nĩũnyihĩtio. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũtongu nĩerahage nĩ ũndũ no anyihĩtio. Mũndũ ũrĩa mũtongu anyihagio nĩkĩ? Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno mũrũ wa ithe witũ Jakubu araria, na nĩ ũhoro mũritũ mũno tũbatiĩ nĩ kũwenjera tũtarĩ na ihenya, nigetha ũnyite wĩra ũrĩa atũmwo aya marutire. Na ngĩkwĩra maringithanĩrio na tũhiga tũrĩa 12 twa nyũmba ya Isiraeli, twa nyũmba ya Mũjakubu kana Mũisiraeli, mĩhĩrĩga ĩrĩa 12. Na tondũ mũhĩrĩga ũyũ wa Isiraeli, mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli nĩ harĩ na mũhĩrĩga wa Lawi-rĩ, thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo rĩ, rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo-rĩ, no ũngĩkorwo arĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri Ngai arĩa angĩ. Tareke tuge atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũtirĩ kĩrathi kĩagaga prefect, gũtirĩ ng'ondu yagaga ĩrĩa ĩracitongoria. Ona ũngĩingĩra gĩthaka-inĩ, rũru-inĩ ruothe rwathia kana gazera, nyamũ icio ciothe nĩ hakoragwo ĩrĩa kinyi yacio. Yora na gũkũ ciothe ikamĩrũmĩrĩra. Gũtirĩ rũru rwagaga mũnene waruo. Gatagatĩ-inĩ ga atũmwo aya Jesu Kristo rĩ, taririkana nũ watigĩirwo kanitha, taririkana nũ watuirwo ihiga. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, wĩra nĩ mũgae. Mũtigirwo wa ihiga na mũtigirwo wa kanitha ho, no rĩrĩ wĩra nĩ mũgae. Na iheo cia Roho Mũtheru rĩ itihananaga. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2, na nĩtũgũthoma hau na ũhoro wa thiomi, nĩngũ mũthomithia ũrĩa Ngai ekũndeithia ũhoro wa thiomi, tondũ tũima ibuku-inĩ rĩa Jakubu tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Nĩ kũrĩ andũ hinya wa Roho Mũtheru waharũrũka, kana thiomi ciaharũrũka, Roho wa Ngai yaharũrũka, andũ mamũkagĩra iheo tofauti, andũ mamũkagĩra maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mamũkagĩra roho wa ũũgĩ, nĩ kũrĩ mamũkagĩra roho wa ũrutani, nĩ kũrĩ mamũkagĩra roho wa ũhunjia na maũndũ matiganĩte. Na nĩkĩo kuona Roho ũcio Mũtheru oka, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ kũu, mĩhĩrĩga yarĩ mĩingĩ mũno, Aperithi, Akelidia, Ayahudi, marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona akorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo, tondũ atũmwo nĩ marĩ kĩndũ mekĩrirwo nĩ thĩinĩ wao nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ũndũ ũyũ nĩ ũranjũkĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ mekĩrirwo roho wa kwĩnyihia, Roho wa Ngai oka. Tondũ menye mũndũ ũgwĩtwo Petero
nĩ atemete ngombo gũtũ nĩ itĩte thakame na nĩ akanĩte Jesũ maita matatũ. No roho wa Ngai oka, roho wa gũkana Mwathani ũgĩthira, roho wa ũiti wa thakame ũgĩthira, tondũ roho wa Ngai nĩ amamũrire na nĩ merĩtwo nĩ megũtigĩrwo mũmateithia. Akĩmateithia ũhoro wa gũkirĩrĩria, akĩmateithia ũhoro wa gũtaũkwo nĩ maũndũ, na nĩho mũrigo ũyũ wakuithirio mũrũ wa ithe witũ Jakubu, akĩmenya nĩ ndĩrĩkĩraga ngoro cia ariũ na arĩ a ithe witũ hinya, nĩ ndĩrĩmacokanagĩrĩria meciria rĩrĩa mahana ta mekũhurunjwo nĩ ndamathia, nĩ ndĩmacokanagĩrĩria ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio. Wakorwo wĩna igweta wĩrahe na wĩnyihie, wakorwo ũtarĩ na igweta wĩrahe nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ Roho Mũtheru. Na nĩho mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩirie kanitha wa Akorinitho, na nĩ arĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa Atũmwo. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ aikare ta atarĩ, na nĩ arĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa Galatia. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ aikare ta atarĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ aikare ta arĩ, nake ũrĩa wĩ nakĩo nĩ aikare ta atarĩ. Nĩ ngũhĩtithanĩtie rũrĩmĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ũguo ngenda kuuga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa mũtongu nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ anyihĩtio, nĩ gũkorwo nĩ arĩthira o ta ũrĩa kĩro kĩa nyeki gĩthiraga. Nĩ ũndũ riũa rĩrathaga na gũgoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ, nacio ikomia nyeki ĩyo, nakĩo kĩro kĩayo gĩgaitĩka, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake. Kiugo gĩkĩ no kĩage gũthomwo kanitha-inĩ tondũ andũ nĩ mendaga kwĩrwo nĩ atongu, na matiendaga kwĩrwo nĩ marĩhwererekera, matiendaga kwĩrwo ũtonga ũcio nĩ ũrĩthira. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũgũtongetie, na ũndũ ũmwe ũtũmĩte wĩtwo mũndũ, na ũndũ ũmwe ũtũmĩte ũgacĩre na ũtũgĩre mũno, no ũtonga ũrĩa wĩnaguo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩu no kĩo gĩtarĩhwererekera, no indo cia mũhuro wa riũa no irĩhwererekera. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie we ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Mũrũ wa ithe witũ Jakubu akĩarĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, akĩmera nĩwona na maũndũ maya mothe mũreka no marĩhwererekera, nĩwona ngumo ĩno yothe mwĩnayo no ĩrĩhwererekera, nĩwona ũtũgĩru ũyũ wothe mwĩnaguo no ũrĩhwererekera. Bwana asifiwe sana. Ona tiga maũndũ maingĩ, nĩwona ũthiũ waku ũguo hana no ũrĩkũnjana. Kwĩ ndĩ tũrĩtũngana nawe, na ndakũria ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ mũkũrũ ũkaroraga haha ũkoraga hekũnjĩte ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũthiũ ũcio no ũrĩkũnjana, nyama ici njigũ no irĩgucanũka cinyitane. Ũrorage mũndũ ũkarigwo nĩ arakuona wega nĩ ũrĩa akũrire. Ũguo riri ũyũ twĩnaguo no ũrĩthenga, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigũthenga. Ariũ na ithe witũ, ũnene wa Ngai witũ ndũgũthenga, ũtorania wa Ngai witũ ndũgũthenga. Jakubu agatara arutwo wega, agatara atũmwo wega, nĩgetha mahote gwĩkindĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai oka, amwe nĩ megũtuĩka evangelist, angĩ nĩ megũtuĩka arutani. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrarutwo na agetĩkĩra kũrutĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He kiugo kĩ haha ndĩrenda tũthome nawe na tũnyitanĩre nawe mũno thĩinĩ wa Jakubu 1:12. Akĩũmĩrĩria tũmũ na akĩũmĩrĩria andũ aya Ngai nĩgetha mahote gũthiĩ wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, nĩ ũgũtaũkwo nĩ James wega, niwe wakuĩte, niwe warĩ na mũgongo mwariĩ watũmwo, nĩguo ndakwĩrire. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Nĩ ũndũ wa gerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩrĩu-rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Raini ĩno ĩna ũrutani thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo,
thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Korinitho kuguuririo ino rutani tathikiriria uigue we ni wiyumagiriria riria ukugerio tondu ungigerio na woneke ni wekindira Petro. Bwana asifiwe sana. Ni ukaheo thumbe ya muoyo. Mathayo gukenari ni mundu uria wiyumagiriria tondu andu acio no meguka na magwature mutwe na tho na ithano. No wona wiyumiriria ri ni ukaheo thumbe ya muoyo. Njui kana nituranyitanira ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe, na Ngai witu ni ari tha nyingi. We ta wiyite ritwa riaku tondu wi thiini wa bururi-ini ucio riri niwe Petro wa muthenya wa umuthi, niwe Jakubu wa muthenya wa umuthi, niwe Toma wa muthenya wa umuthi. Na ngikwira atiriri mutikamenage Toma ucio wetagwo wa mahatha ati tondu wa kwaga gwitikia. Jesu Kristo niwe woigite atiriri tondu Toma rumagirira maandiko ti ma roho mothe muritikagia. Acoke muru ithe wanyu ume na kuu uke wirwo atiriri he no ratigirire mwathani ni abo, uratigire mwathani ni ikio Mungu-ini, no ratigira wira no wathira. We wi Toma uke wirwo atiriri he ni tuonete mwathani. Ni ima haha